And this is a complicated event where everybody is here. Njogu wa Njoroge mheshimiwa, where everybody is here. Na Ngarui ameomba ombi complicated in a complicated event ya kuhusu wasanii, na kwa sababu na mimi ni mjanja, unaondokea ngori, kwa sababu hiyo ni hiyo ni ngori. Nimerushiwa ngori na mimi naondokea. Sasa there is a team that has worked so hard to accomplish this event, na kwa sababu aliyekuwa anatuongoza, he is a wise man, very wise. He is our chairman and our senior, wakiwa na Karago Muraya. Mimi nilikuja hapa kutoka jana, nimekaa hapa na Bishop Kibarabara kutoka asubuhi, ninawarushia hiyo ngori. Ninawarushia nini? Kwa tondu hau ndiũĩ nĩ atĩa ingĩka. Ben wa Daisy, you know what to do and to say. Warĩkia na aini aya, onakorwo nĩ ndagĩka 1 kana 5, you don't have to do exactly what Ngaruiya has said. Ũtwĩtĩre Mike Gĩtone nĩ ũndũ wa atongoria for few minutes. Nimeondokea ngo. Mwathani agocwo. Ngeithĩrĩria cia rĩera-inĩ ũguo, geithia mũndũ high five ũmwĩre nĩ wakĩgeithio nĩ ũcio waikĩrio ngũri. Niĩ njĩtagwo Ben Githae kana mpendwa, na kaingĩ kwahĩtana no niĩ ngĩtagwo. Na nĩ ndamenyerire gũikĩrio mathĩna na maruo maini. Archbishop Jerry Kibarabara na kanitha nĩ ndĩmwendete mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwende nĩ tondũ wa maandĩko mũtũhunjagĩria maugaga atĩ teng'era nyũmba-inĩ yawa ũkenete na ũcanjamũkĩte. Nĩ tũhunjagĩria maandĩko mangĩ maugaga atĩ Jehova na rĩtwa rĩake nĩ rĩũrĩro rĩnene harĩa athingu moragĩra magakĩhonoka. Niĩ nĩ ndambatagia baba kĩrĩma, twahotwo twĩna Sir James, tũkĩona ateti aya nĩ maratũthirĩkia mũno, twathiĩ o handũ tũkĩũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩmũkora, mũgĩtũnyita wega, na nĩkĩo rĩu tũrũgamaga no camba. Mwarigwo tũkoragwo kũ twĩna Sir James, tworĩire harĩa atungatĩri aya mahũrĩre irũhĩ tondũ nĩ matũnyitire tũngĩrĩa thiru. Twacemanagio na ateti makanjĩra we nĩwe wambatagia andũ kĩrĩma, we mũkũmĩre ũrĩa ndakũmagwo ũkĩona kaba njoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Na niĩ rĩu mũtikanyona na kũu rĩngĩ, mũrĩnyonaga na atungatĩri aya. Niĩ rĩu nĩ ndatigire siasa, ta geithia mũndũ high five ũmwĩre mpendwa nĩ atigire siasa ona akĩhonoka wega. Nĩ mũrĩonaga ndikĩire mũno tondũ rĩu kũu nĩkuo ndonire gwĩ thayũ. Rĩu inyuĩ ikarai kũu, ona mũngĩkaigua nĩ mũkambatania kũngĩ, mũtikona mpendwa hau rĩu. Nyonagai kũrĩa ngĩtungata, ona ndahota gũthiĩ ũguo njĩre atungatĩri aya manjĩkĩre kara. Ngwenda o Ngai niĩ. Geithia mũndũ high five ũmwĩre ona wenda Ngai nĩkuo kwega. Gwĩ thayũ nĩkĩo thakarĩte ũũ. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu atungatĩri, nĩ tuonire nĩ mwendanĩte mũno na mwahe kanitha wa Soul Winning ihinda rĩega rĩa gũtungata. Na tondũ wĩra ũyũ tũrarutaga hamwe, mũratũteithia mũno, aini maratũteithia mũno, atongoria aitũ maratũteithia mũno, twareka muoe ihinda rĩothe. No he kĩndũ kĩmwe ngwenda mũnyite na mwĩtĩkĩre. Ithuĩ aini tũtiũĩ mũini wa secular na tũtiũĩ mũini wa gospel, tũĩ kũnyitanĩra twĩ hamwe, nĩkĩo tũrarutire wĩra ũcio pati itũ. Rĩu tũngĩigua aingĩ aitũ ta matwarĩrĩrio na hau ta matekwendwo, rĩu ningĩ tũiguaga ta twamenwo ithuothe. Ũguo mũtwendire aini a gospel, twenderei Waithaka wa Jeni, ona mũtwendere Samido, mũtwendere Gatutura, ona baba Mũcaimo. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu, tondũ mũndũ ũyũ witũ nĩ orĩra ngũri, reke naniĩ njũrĩre ngũri. Karangũ ũka ũtwĩtĩre andũ acio haha othe moneke tu, no tũtikũrũmĩrĩra wendi wa Ngaruiya atĩ ithuothe ona tũngĩrũgama o haha tuoneke rĩ, Tũina rwĩmbo rũmwe rũrĩa dadi maitũ arendete rĩ, githĩ to mwatuona? Ĩni mũtikĩhũrĩre rũhĩ na niĩ nĩ kũhũrĩra ngũri na ũgĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante. Rĩu gaka nĩko kabũri karĩa koneka nĩ kanoru wega gathĩnjwo. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nani thutha wakwa kwĩna atungatĩri matira Musa moko Joshua akĩhota kĩ rĩu ndirĩrĩrai. Rekei ndĩmũgeithie thĩinĩ wa mwathani mũrĩega. Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. No njage kwaria maũndũ maingĩ, no mũnjĩtĩkĩrie nyambe njuge kiugo gĩkĩ kĩmwe.